Tuikare thĩ nĩgetha tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai wĩna gĩtũmi gĩaku Mwathani. Twahoya gĩtũmi kĩu gĩaku gĩkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai aria na ithuĩ tũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Kila mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipugie mkono. Haleluya. Njĩtagwo Kĩng'ori wa Kerero na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩmũkenagira nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha ona kũhonokia na toguo registrar uga ndungataga mwea. Ndĩ mũhunjia na ndĩ mũthuri wa kanitha. Na nĩngenagira Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ mũtungatĩri, kuma kũrĩ athuri arĩa tũtungataga nao na kuma kũrĩ district na family yakwa. Nĩ mwaciamũkĩra. Gacokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka chairperson, mũtungatĩri na athuri ona gĩkundi kĩa evangelism nĩ kũhe kanya njũke tũtungate hamwe na inyuĩ Mwathani arogocwo. Kwenda gũte mathaa maingĩ tondũ nĩ gwĩkĩtwo introduction. Ngwenda gũthiĩ kiugo-inĩ direct. Njuge kiumia gĩkĩ nĩ kiumia twĩtaga Nedeni. Tũgĩtaga atĩa? Nedeni na lakini mulikuja. Hata kama ni Nedeni mulikuja. Nikandoreshaje agetwa kujeni. Mwathani arogocwo. Lakini maana yake ni ati ni the great commission na kiumia gĩkĩ kanitha ũtũheaga nĩgetha gĩtũririkanie gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kanitha. The core business of the church to preach the gospel. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tũmenye atĩ it is a responsibility ya mũndũ wothe. Gũtirabatara ũgĩe na theology nĩgetha ũhunjie Jesu. Ona gũtirabatara ũgĩe na kĩheo gĩa kũhunjia nĩgetha ũhunjie Jesu. Ũndũ nĩ atĩ wamenya ũmenyithio ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Wamenya Jesu nĩ mwega ũmenyithia. Wamenya Jesu nĩ ahonokanagia ũmenyithia. Ũcio ũngĩ Mwathani arogocwo. Ndũkĩreke ngũhe ndagĩka igĩrĩ tondũ kĩrĩ kiumia ndũgakiumia ũguo gĩthire. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mwĩ nake ũmwĩre na Jesu nĩ ahonokanagia. Ko nĩ akũhonoketie. Mwathani arogocwo. Thank you so much. Rĩu at least nĩ wahunjĩria mũndũ. Twauma nĩ ũgwĩka altar call ũmũrie ugire atĩa. Mwathani arogocwo. Rĩu thimu itũ ĩrauga go out and serve the Lord. The Great Commission ĩrĩa Jesu aheanire yugaga go ye therefore and make disciples. Thiĩi. Mũndũ kwĩrwo thiĩi nĩ mũndũ wĩharĩirie. Nĩ mũndũ gũtarĩ gũcoka na thutha. Ũcio nĩ wererwo thiĩi. Mũndũ wa kwĩrwo uma. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmũrigicĩirie, nĩ harĩ handũ arĩ thĩinĩ waho arerwo uma ũgatungate Ngai. Na Luka kiugo kĩu kĩrutĩtwo thĩinĩ wa Luka ĩyo twathomerwo Jesu akĩheana karũgano na kiugo nĩ kũrĩ mũndũ waharĩrĩirie iruga na harĩrĩirie iruga agĩtana na mũthenya wa kinya ũrĩa etanĩte agĩtũma ngombo yake nĩgetha ĩkaririkania andũ na yathiĩ ngombo ĩyo arĩa othe metĩtwo magĩũka makĩheana itũmi iria cikũgiria moke. Ngombo ĩgĩcokia riboti kũrĩ mwathi wayo nake mwathi wayo akĩmĩra rĩu ĩka atĩrĩ uma. Rĩa mbere ndamĩrĩte uma tondũ andũ arĩa mathiaga kwĩrwo nĩ kũririkanio maririkanagio. Mwathani arogocwo. There was no struggle. Nĩ kĩrathi kĩa mwathi wayo. Nĩ andũ arĩa tugaga they are a call away. Mwathani arogocwo. Rĩu yacoka yerirwo uma. Rĩu ũthiĩ ũkaringĩrĩrie. Ũthiĩ were ithua, were cionje, were itumumu. Arĩa mataiguaga athĩni. Ũthiĩ ũmaringĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Two confinements there. Ngombo ĩno rĩa mbere nĩ ya confinetwo gũthiĩ gwĩta andũ acio. Nĩ instructions cia mwathi wayo. Number two, nĩ ya confinetwo nĩ status cia andũ arĩa rĩu areta wa kerĩ. Rĩa mbere nĩ arĩ mũhingĩre. Nĩkĩo mwathi wayo aramwĩra rĩu uma. Mwathani arogocwo.
thimu eno nitumeiguite muno ya gutungata Ngai thimu ya General Assembly kauma hau twathomerwo ithoma ria mbere na nikwenda kuga riria turerwo uma ni kuona Ngai onete ni kuri maundu maingi twi thiini wamo ma kugiria tumutungate wathani arogocwo ithoma ria mbere undu gwetwo Joshua ni gukua arakua Joshua 24 eno ni farewell speech araheana Ngai akaria nake nigetha aririe Israeli Joshua ndagucoka kwaria ringi ugithie Judges 1 Joshua no gukua kirekanio gikauga agicokaniriria mihiriga yothe ya Israeli amacokaniriria akiambia kumahe uhoro haria tuthomeirwo ciugo cia gutongoria hau niho thimu ya General Assembly rauma na turiona wa muthi akamera riu wetigirai Jehova Wathani arogocwo na mumutungate mutari no hinga mumutungate na wihokeku ciana cia Israeli no ciatungataga Ngai ona igiuka na thina wa Joshua ti gutungata thina wa Joshua ni gutungata na wihokeku Wathani arogocwo ona ithuĩ tutiratwo ihinda rĩrĩ Ngai ndarĩ na thina no tungata nĩ tutungatete muno thina thina nĩ oĩ nĩ tutungataga no thina nĩ atĩrĩ nĩ gũtungata hatarĩ ũhinga Wathani arogocwo Joshua arenda kumera kiundu kiu mukoretwo mugika ti kio ndirauga uhoro wakio no kore dawa enge yendagio ni our brothers aya Maathai a concussion kind of amwacemania nake wamwira ya malaria agakurutira yo gikombe wamuria ya typhoid ni hiyo tu ya kuosha damu ni hiyo tu Wathani arogocwo ndarengi endagia mirimu yothe no yo riu na ithuĩ nĩ kũrĩ kĩũndũ twathondekire a concussion kind of service kĩũndũ kĩrĩho kĩhana tarĩ gũtungata gĩtogothanĩtio ũguo gĩgatogothanio kĩhana tarĩ gũtungata kĩu nĩkĩo Ngai ena thĩna nakĩo Wathani arogocwo ndũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre hena gathĩna ũtungata-inĩ akio Ngai aratwĩra oguo Joshua arera ciana cia Israeli riu gĩtungatĩrei Jehova mũtarĩ no hinga Joshua kĩambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ambire kũmaririkania kũrĩa maumĩte akĩmera ririkanai maithe manyu arĩa matũraga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati gwĩtagwo Uri kwa Kalidei na rwale rugendo runene muno koguo marerwo mararirikanio ni Joshua ni rugendo runene muno tondu Tera mundu gwetwo Tera ithe wa Ibrahimu ni oete family yake thiini wa Genesis 11 ukirikia hau ametware Kanani na kirikanio kiuga akimaruta Uri kwa Kalidei athie Kanani no akinya Harani agitura ho nginya akeya gukwira ho koguo rutiare rugendo ruhuthu kuma Uri kwa Kalidei guthie Kanani Wathani arogocwo no Ngai akamaririkania Joshua kamera muririkane nĩ Ngai wa marutire kou this a faja nĩ andũ matakinyaga andũ angĩ makuagĩra njĩra-inĩ no inyuĩ Ngai akĩmũkinyia ũcio wetagwo wega wa Ngai rĩrĩa mũndũ akinyio kũrĩa andũ angĩ matakinyaga that is called the grace of God the unmerited favor the undeserved favor andũ arĩa angĩ marageria gũkinya na matiraki no we nĩ ũkinyaga andũ arĩa angĩ marageria gũtherema na nduka makahara no we yaku no wendagia nega gutwara wega andu aria angi mararuta tuwira tuu makaremwo no we no uraruta no karugamia family ucio wetagwo wega wa Ngai Wathani arogocwo Joshua akimaririkania wega wa Ngai akimaririkania maithe mao maria akimera ririkanai maithe macio manyu mahoyaga Ngai cia mehiana na murimo ucio ngi wa ruwi rwa Farati ni andu matangiatekire andu a Ngai ni andu matangiatekerekire no wega wa Ngai ukimatua ciana cia Ngai mugituika andu a Ngai ni tondu wa wega wa Ngai Wathani arogocwo ikuri hindu wari muriu ikuri hindu wari mwehia ona ikuri hindu utokaga kanitha ni kuri hindu utari na nguo ya magarurira ona ikuri hindu watumaga matuta no mothe uyu
wega wa Ngai ugutwarite wena ya magarurira wega wa Ngai ugutwarite riu nduri muriu wega wa Ngai ugutwarite riu nduri mwehia ni wetegwo mwana wa Ngai. It can only be called the grace of God. Father ni arogocwo. Joshua kamaririkania Ngai yake matwarira wero-ini kundu kwari na gwati kundu andu aria angi mageraga makatambururwo ni nyamu kundu andu aria angi mageraga magakuira kuo no Ngai yake mokua. Father ni arogocwo. Uturaga uthiaga na nduthi iria ciuragaga andu aria angi hwaini gugikinya andu ni moragirwo ni ndu no we uthiaga nacio comfortably no kainuka ucio no witirwo wega wa Ngai. Turaga uthiaga na ngari o iria iroraga andu gutura gwaku it can only be by the grace of God. Father ni arogocwo. Ngai yake matwara haria iria nyitu na niguo twerwo haria hatari njira. He made a way haria thigari cia mundu gwitwo Farao cia kwiriire Ngai agithondeka njira. How many times Ngai athondekaga njira kuri andu aria angi mararemwo ciana citu ikandikwo iria ingi itekwandikwo ikona mawira maundu magekeka maria mararema andu aria angi. God makes a way in our lives. Can only be by the grace of God. Father ni arogocwo. Joshua agithina mbere na kumaririkania Ngai akimukinyia Kanani bururi amwiriire mukariaga na mukanyua mutahandite mugaikara nyumba mutakite something that you don't deserve. Father ni arogocwo. Ari na rithe itu ndui kwa maundu maingi muno korwo ni hinya waku na uhoti waku ndungiri namo. It is the grace of God that has taken you that far. It is the grace of God that has made you who you are today. Watha ni arogocwo. Joshua kimaririkania ndeto icio. Joshua kimaririkania uria Ngai ehokekete maundu maria motheranire magigakinya Kanani Ngai ni ahingitie. Ngai ni emereire kumaruirira ni ekete guo. Watha ni arogocwo. Dari 23:19 yugaga God is not a man that he should lie. He's not a son of man that he should regret or change his mind. Can he say something and fail to do it? No, ugiundu aremu age gwika. Watha ni arogocwo. Ngai uyu agituika mwihokeku Joshua kamaririkania. Leu rugano ru kuma Joshua ramaririkania kuma verse 1 twakinya 13:14 nigu akamera leu getigira Jehova. In simple terms, Joshua rada kumera atiriri gutungata Ngai na wihokeku atari uhingari ni gwika ate. Number 1, arada kumera it is serving God in the abundance of his grace. Ni gutungata Ngai uingi-ini wa wega wake. Watha ni arogocwo. Gutungata Ngai hatari uhinga ni kurora na thutha utungate Ngai ti kurora na mbere. Kanitha ni moigwa hau. Gutungata Ngai na wihokeku ni kwamba kurora na thutha. Ti kurora mbere. Gutungata na uhinga ni kurora mbere. Utungate Ngai ni tondu wa kurora. Serve God in the abundance of his grace. Rora na thutha wona wega wake muingi uria ogokuite okiakuga nie ne ngotungata Ngai ni tondu wa wega uria nyonetie. We now have an experience. Tuna experience ya wega wa Ngai. We have tested it. Now higa uratuma twende kuga ati Mwathani weka ni ngwika. Ithurano itiakenererwo atukire maru-ini mwaka utanathira. Gutire marerera Ngai Mwathani wa ndathima mwaka utathirite nie ne ngwetekera kia dikoni. Ucio niguo hinga. Mwathani arogocwo. Ngai agukinyitie hau ni tondu wa wega wake. Akuonetie wega muingi muno mutungate ni tondu wa uingi ucio wa wega wake. Mwathani arogocwo. Number 2, Joshua renda kumera serve God in the abundance of his faithfulness.
Ngai ucio nĩ mwĩhokeku na akoretwo mwĩhokeku ndarabatara kwĩhokeka rĩngĩ kũrĩ we nĩgetha ũmũtungate. Mwathani rĩu wehokeka nĩngũgũtungata. Ndĩrauga ta Joshua teniĩ na tũgũtungatĩra. Tungata Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa anehoka, ndahenanagia. He keeps his word. Akwĩrire nĩegũkũrũĩrĩra mwaka ũyũ, nĩakũrũĩrĩire nginya agagũkinyia September. Mũtungata nĩ tondũ wa ũguĩkĩte, tondũ nĩehokekete, ndarabatara kwĩhokeka rĩngĩ. Ona nyũmba yahingwo mũtungata tondũ nĩehokekete. Nĩtiwe arakũhete mĩeri ĩyo kenda. Mwathani arogocwo. Ũhinga nĩ gũtinda tũgĩtica Ngai. Ndia tũgĩtica Ngai. Akora mũtumia harĩa buroti, ũngĩigua mũtumia akĩina harĩa akĩhũra nguo akiuga guca Jehova we ũto ragio kĩũria nĩ ingĩahoya nĩ kũria aroria. Mwathani arogocwo. Tenora kenjiganĩra nĩ kũria aroria. Arĩkia rwĩmbo akera Mwathani ndaconoka nĩ wagũconoka. Gũconoka na Ngai atigwo arĩ Ngai. Tondũ Ngai ũcio atũrĩte mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Serve God in the abundance of his faithfulness. Nĩehokekete. Akarũgamia mũciĩ waku ageka maũndũ marĩa akwĩrĩire. Rĩu twĩ September tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ. Rĩu haha tiga gũthiĩ kũmũticĩra. Cio nĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Number 3. Joshua kĩrĩkia kamera rĩu rĩ. Verse 15. Mũngĩona ti wega. Itanauga number 3 ndenda kuga atĩrĩrĩ. Ngai arenda kuga simply atĩrĩrĩ. In reciprocation to the grace that I have shown you. In reciprocation to my faithfulness. Serve me. Mwathani arogocwo. Ndungatĩra nĩ tondũ wa wega ũrĩa nguonetie. In reciprocation of that, serve me. Ngai ndarĩ na thirĩ nawe. Ndũringaringe ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai ndarĩ na thirĩ nawe. Marĩa akwĩrĩire nĩekĩte. Mwathani arogocwo. Mũtungata nĩ tondũ wa macio akwĩrĩire na nĩahingĩtie. Wa gatatũ Joshua kamera atĩ rĩu harĩ kaũndũ kangĩ. Mũngĩona ti wega. Thutha wa Ngai kũmuonia wega ũcio na wĩhokeku ũcio, mũngĩona ti wega. Reciprocate na kũmũtungata. Rĩu arenda kũmera make a choice, a deliberate choice. Wa gatatũ make a deliberate. Ũrĩa wa gũtungata Ngai ti wa kũringanĩrĩria na ariũ a ithe witũ. Ti wa gũtindĩkwo. Make a. Rĩu nĩ matua. Tũgũtinda tũkiuga Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Atwarĩkia tũkaruta ũira tũkaga. Ona niĩ ndĩraugire niĩ na nyũmba yakwa na gũtirĩ ũndũ ũreka. Make a choice. Na Ngai arenda tuohorane. Kĩmera gĩkĩ aheanĩte thimũ na njarũra cebulĩ. Arenda tuohorane. Wagũthiĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Joshua arenda kũmera atĩ you are not short of choices. Tigai gwĩtua atĩ gũtirĩ choice mwĩnayo. You have. Aramera atĩ he ngai cia maithe manyu. Kando na Ngai ũrĩa ũmwe rĩ, Jehova rĩ, hena ngai cia maithe manyu. Mũngĩona nĩ wega rĩ, citungatei. Hena ngai cia Amori kũrĩa mũtũũraga. You have many choices. Ndũrĩa cio ngĩtiga gwĩtua ndũrĩ na choices. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ na choices. Hena ngai cia Amori, mũngĩona nĩ wega gũcitungata rĩ, ĩkai atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai arenda tuohorane. Rĩu tiga gũka Sunday atĩ tondũ nĩ ũkũmboekera mũciĩ. Ikara mũciĩ wone TV. You are not short of choices. Mwathani arogocwo. Wakĩnoga kuma na gũkũ ũke karati na taũni. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ndũkamboekera ikara mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ari na ariũ ithe witũ, we are not short of choices. Lakini ndio gũtindaga hau confinement ya kũheana excuses.
Urakiuragia riu ndatigwo guku mucii ringi hura ngu andu makuga atia reke mauga cihure sande ona wenda kurara ukihura hura no Ngai aroga we must make a choice now. We must serve him faithfully. Othani aroga ucio wakora ngu acihure tiga gutinda ukiraga andu district ati ng'ombe ni ria kamagwo kama biu wenda gutinda ugikama kama wenda gukama yume thakame kama Othani aroga ucio you are not short of choices. Ngai arauga ndirakwiringiriria nie ndi am one of the choices. Mathaa macio muthia ngwataniro ni customer mokaga haria nduka-ini endia biu ona wenda kurara ukiendia endia. You are not short of choices. Joshua kindu kiria arauga ni ati tutirenda uhinga riu okorwo ni gutungata Ngai atari ukaraga andu na mabasi mangi itamenyaga ka kadimete magoma tondu matikiri kirikaniro-ini mundu akwirage ati ona Ngai ndendaga mundu mukigu mathaa macio no mo ma customer. Othani aroga ucio magitutishaga githe mutirenda muhothi hinge nduka na mukenda muhothi riu atiri undu wa gutinda ugitutisha miendie. Othani aroga ucio nduyu aya mangimwirire uguo ni mukuga ni mamuingata kanitha nie ni Ngai undumire riu ndoka gukwira ni wohorwo ni Ngai thii ukendie ona ndendaga kurira thimu reke gukuria thii wendie. You are not short of choices. Make a deliberate. Othani aroga ucio mwarimu ni tuwi tuonaga ciana thaa kenda cia kirathi giaku ikiinuka uguo ndinda ugitwira kuria gwitu wira-ini kana kuu cukuru ona wenda guthomithia nginya utuku primary tuyumagwo thaa kenda thomithia nurses wako huku tuwe dispensary uhingaga nginya thaa 8 waiga cindano cia mung'aro thaa kenda no kuino ugacoka guka ndinoka nie ndingiona ka district tondu kuria gwitu wira-ini ona wenda guthondeka no ndukuthondeka ni tutungate Ngai hatari uhinga. Othani aroga ucio tokurugamaga na kuga ni na nyumba yakwa hehe. Othani aroga ucio no tige kuiguira Ngai tha riu ni atiga riu ni onake ni auga ndekwenda kuiguirwo tha ego yandete karugano ka mundu aiguireire Ngai tha twathomaga nake weekend challenge akihonoka twainuka tukimuria githe ndurahonokire agiuga ndakuruta wira ndanahonoka we ni kuona aronire andu acio ni manina thiko ithatu na gutire mundu wahonoka arauga umire Mwathani arauga riu tiga kumaiguira tha ona ko wina mbeca na nicio ciakete kanitha uyu tiga kumaiguira tha soga au de haritu. Mwathani aroga ucio rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kuohorana. Nĩwe ciana nĩ irokĩte ndinoka kanitha tondũ ciana nĩ irokĩte na rĩu nĩ ngũciumagaragia. Mwathani aroga ũcio we cigĩrage Nairobi no gaciumagario na ndagũcikinyia Nairobi pereka wao. Mwathani aroga ũcio tuohorana mũthenya wa Sande nĩguo wa ndeto icio ciana itingĩũka kanitha ciana ciarereirwo kanitha wa Karatina no rĩu ciauma Nairobi itingĩũka Karatina itingĩũka kanitha wa Karatina nyina atinda hau na ithe nĩgetha macoke mamauka magari makinyie stage ona mwenda gũthiĩ nao thiĩ nao. Mwathani aroga ũcio Ngai ndarenda ũhinga rĩrĩa ũcio ũngĩ Ngai ndarenda ũhinga arenda gũtungatwo hatarĩ ũhinga. Mwathani aroga ũcio
out of andu angi matutishaga na githungu, out of my busy schedule. Matuikire busy nginya gukira Ngai. Ngai agitana matingioka, and God is attending all of us. In fact, imagine Ngai thaa ici aratendi ithua. We ni urahuia nie ni ndirahuia ucio kina na ndari atwira out of busy schedule. Na we ni uratwira out of my leu tiga gutwira out of my busy schedule. Go attend your busy schedule. Wathani arogoco. Out of my busy schedule, I got time. Ndugiaga mahinda. Wendo magituikire busy gukiranga. Haya. Ngai atuteithie. Wathani arogocwo. Joshua akakimera riu etigire Jehova mumutungate mutari no hinga. No mungiona ti wega ndararingiriria. Ndure ucio ngi ungiona ti wega. Tungatira maundu macio mangi. Wathani arogocwo. Nigetha tuhote kuma tutungate Ngai. Enda kurikia mathaa maria ngwerwo mari hakuhi guthii ni mathira. Nigetha tuhote gutungata Ngai. Kuma na gutungata Ngai. Afilipi 2. Kirekano kiugaga twegerekanie na Yesu Kristo. He is our mentor, he is our example. Aikone to kuma mundu thutha, aikone to gwika ta mundu ungi, twike ta Yesu. Wathani arogocwo. Riu nigetha tuhote gutungata Ngai tutari no hinga. Ni hari maundu Ngai arenda twike. Amogurikia namo. Number 1. Kuma hari Afilipi hiyo. We must change our attitudes. We must change. No ginya tugarure mwecirerie witu. Verse 5 wikauga atiriri giagai na ngoro o iria yari na Kristo. Wathani arogocwo. Gia githungu kiugaga change your attitude, change your mindset. No gia tugicenjia mindset. Wathani arogocwo. Inoka kanitha tondu Ngai ni ndathimire na nguku. Itiguo ni ndathimire na ng'ombe. Icio igiririe njuke kanitha. Ukarigwo atiriri ego ikaire kiugo sande ngima. Wathani arogocwo. Ndoi mundu ugeikaria indo no ageikarire nacio. Kiu kiragirio ke kanitha aikarie ng'ombe itu ageikarire nacio kiugo. Ndoi mundu ni mauga maundu ugeciria ukaimagine uria arauga. Agira guka tondu aguikarite kiugo aikairie ng'ombe. Wathani arogocwo. We must change our mindset. Tuone na muonere wa Kristo. Wathani arogocwo. Na nitukuona muonere wa Kristo wari atia. Twarikia gucenjia githungu kiugaga atiri. Ndathi number 2. Riu ni utwarane nani henya. Kiugaga though he was God, he did not consider being equal to God a thing or something to grasp, something to hold on. Ono korwo ari Ngai ndoire undu wa gutuika ati ni maiganaine na Ngai tari undu wa gukumbatiria. Wathani arogocwo. Jesu ni akumbatorire o Ngai wake. Riria gwatuikire Ngai amwirire ni ihinda ria going out. Nigetha ukahonokia kirende agikumbatora o Ngai wake. Imagine Jesu korwo hanaga ta ithue. Angecemanagia na andu akamera we mutieherana ni nie Ngai. Wathani arogocwo. Atishwo ni afarisai akamera nyie no njetie mwaki ni nie Ngai. No agikumbatora nigetha ahote kurehe ndumiriri nigetha ahote gutungata Ngai ithe agikumbatora o Ngai wake. Wathani arogocwo. Githungu
gikauga ndonire undu ucio oro wa kwenyitirira muno ari na riithe witu kuri maundu no nginya tukumbatore. There are things we must release tukumbatete igatuma tutingihota gutungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kuri possession tugukumbatora ati riu tuko gukuyana possession ya muhunjia no gutume njage gutungata Ngai. Possession tu ya gwetwo evangelist. Ndwe ngikira evangelist ndenda wikira yaku hau urie kana ni oturaga wiraga andu possession iyo kuria gwitu wira-ini ihinda ria kumikumbatura. Mwathani arogocwo. Utungate Ngai agiko Jesu ni akumbaturira Ngai onawe kumbatura ucibo kumbatura ubiashara kumbatura urigitari kumbatura warimo tondu ni twakumbateirie muno. Mwathani arogocwo. Namba 3 githungu gikauga arikia riria aga gukumbatiria ri he emptied himself. Gikuyu gikauga agicuma. Mwathani arogocwo. Ari na ritho itureke ndimwire uhoro wa gutungata Ngai gutire mundu uigetwo gutire mundu wa indo. Ndugeithie cio ngemwira gutire mundu wa indo. Wona ndazi ya mageti da ukanitha matire ya indo. Mwathani arogocwo. Ndikora ndimauga amen na mathaa maingi gutire mundu wena mathaa maingi. Ni warikia gukumbatura ugecuma. Na gutire mundu wena mathaa ni gwetho metha. Mwathani arogocwo. You must make sacrifices. Uhoro wa gutungata Ngai ni uhoro wa gwe sacrifice. Gutire mundu wena mbeca nyingi ati atuike ni wa kuheana guku kanitha-ini. It is sacrifice. Mwathani arogocwo. Mundu gwetwo Daudi ni mwirugano ruu athi kurutira Ngai igongona kuria kwa Arauna. Arauna akimwira kigongona nikio kiu ngone cio icio ona ng'ombe nicio iriku. Daudi akimwira korwo aga gutuika guo nie ndingerutira Jehova Ngai wakwa igongona ritari thogora. Ndu marenda gutungata Ngai hatari thogora. Ucio wetagwo hi. Mwathani arogocwo. Kiimba kingikwira kuria murimo mundu angikwira murimo kiimba gikirehwo gikagirwo tagitagwo cargo with no value. Ndona gitingitaxwo cargo with no. Ari na ritho itu Mwathani ni aroraga uguo ari iguru akonaga cargo with no value ikingira kanitha. Arogu akona yo ne cargo with no ana yaingira. Mwathani arogocwo. Don't you sacrifice nothing. Ona goka gwaku ni sacrifice. Ni wora gaini. Tondu ngikaria mucie ni ungiboekire. Ukira to entertain. Cargo with no. Mwathani arogocwo. Riu kimera giki Ngai ndarenda cargo with no value. Nacikare onako. We must genuine, sincere, faithful service entails sacrifice. Mwathani arogocwo. Ona riu ethiete na ndagika 10 ndakeria na ndagika 10. But it entails sacrifice. Mutikia ndagika ingi 3 sacrifice. Mwathani arogocwo. Ndugagithie ukiuga muhunjia ucio nake aikarire sacrifice. Kirikano gikauga atiriri agicuma akinyihia. Mwathani arogocwo. Andu angi ni mwitio uragiria matungate Ngai. Na nikuo marerwo ne Ngai maume mwitio-ini. Be humble. Mwathani arogocwo. Ngwiciragia horo wa ndungata ino yatumirwe gethe
Kĩrĩkanĩro kĩhũthĩrĩte kiugo kĩrahũthĩrwo nĩ kĩmũndũ kĩngĩ gĩtagwo gĩthua ngĩa rĩu ngwĩciragia ndungata ĩyo rĩrĩa atũmirwo gete ngĩa nĩ mwathi wayo na nĩ ĩramenya mwathi wayo nĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ ngwĩciria nĩ yagĩire na thĩna mwathani arogocwo ndũĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ na nĩ kũrĩ andũ maroraga andũ arĩa angĩ nginya manyira moragie ĩyo nĩ nguo ĩkĩrĩte atĩ marauga tũthiĩ district kwao nĩ nakũ na gũkũ gwĩtagwo atĩa mũtinjĩre ngeto ya gũkũ karogoto mwathani arogocwo mwĩtĩo nĩguo ũragiria nginya tũrehe andũ kwa Ngai arĩa angĩ makiugaga atĩ kaba tũthiĩ andũ atatũ ahonoku kanitha wa Karati no akwĩrire kanitha ũyũ kaba ũtigare andũ atatũ athingu no akwĩrire we God is interested with everybody nginya ũcio maitho maku matarakenia iga mwĩtĩo thĩ ndungata ĩno kĩrĩa yatũmĩtwo nĩ mwathi wa iruga ti rĩayo ĩtũmĩtwo thiĩ ĩre andũ atĩrĩ kwĩna iruga nĩ kũruge ũkokarĩe simple onawe gũtirĩ ti rĩaku igũrũ ti gwaku ĩra andũ tũrĩetera iruga kũrĩa igũrũ mwathani arogocwo tiga kũira ngoro iga mwĩtĩo ũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ onokorwo ndarĩ naguo ndĩmwĩre mwĩtĩo thĩ mwathani arogocwo Jesũ akĩnyihia wa mũico kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ the last one agĩathĩka mwathani arogocwo enyihiagĩa nĩwe waga kwĩnyihia gwathĩka nĩ kwehera ona macaria ũkauga karamũrirwo mũthenya ũngĩ gĩkonaga mwakira atĩa kahũni ka mũthenya ũngĩ mwathani arogocwo ona gatanaciarwo niĩ tũtiakĩambĩtie kanitha ũcio ũngĩ mũkũrũ wĩha mwathani arogocwo kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15:23 atĩ mehia moremi Ngai amaroraga akona mahanaine na orogi witchcraft Ngai arora mehia moremi makwaga gwathĩka onaga mahanaine na make ta imagine Ngai no arothereria arĩ igũrũ nĩ arogi makĩingĩra gũkũ rebellious people mwathani arogocwo kana araciarirwo ira ũkĩmuonaga kana ndakorire kanitha ũcio mũkũrũ wa mbaũ kana wa ndoro tugaga nĩ amũrirwo tiguo ngire mũtiarĩ gũkũ akĩamũrwo rĩrĩa amũrirwo nĩ eheranirio na ndeto icio ciothe icio cia kũmuona mwana nĩ mũthuri wa nĩ example ndĩraheana na macari ndiauga nĩ mũndũ mũtikangue ũru example ndĩraheana tondũ nĩwe yang haha but we must be obedient kĩrĩkanĩro kĩrauga he obeyed agĩathĩka gwathĩka kũrĩa kwa mũtharaba ta imagine athiaga gũkuona nĩ athĩkire mwathani arogocwo arĩa angĩ maracemania na maũndũ maritũ gũkũ atĩ mũndũ ndagũka kanitha ahũrage thimũ twĩ gũkũ ndirikanai nĩ marĩa ndĩragerera mũciĩ na Jesũ athĩkire gwathĩka kũrĩa kwa mũtharaba nginya ndagĩka ya mũico no gwathĩka nginya agĩthiĩ mũtharaba-inĩ no gwathe na kĩrĩkanĩro kĩrauga mũtikanatirike ngwatanĩro yarĩ na ariũ ithe witũ don't neglect the fellowship of brethren ũratwĩrĩra wĩ mũciĩ marĩa ũragerera mũndirikana ndĩ mbara-inĩ kaĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũ ithuĩ tũinaga masoja in the army of the Lord mbara yoka ningĩ ũkũririkana wĩ mbara-inĩ
thigari iria ciathire Somalia na iria ire kuria Haiti ri na itinda igituhurira thimu igitwira cie mbara-ini. Mwathani arogocwo. We must serve God faithfully. Mwathani arogocwo. We must come out of the excuses. Igetha tuhote gutungata Ngai. Rugama na maguru maku ndagika imwe. Higa maitho maku utanaina nie na nyumba yakwa tugutungatira Ngai. Rora kuria kungikorwo ni utungatite Ngai no hinga. Rora kuria wanahenania. Ndinahota gukagwatanira tondu nie ne nyuma na maundu maingi. Maundu macio mothe. Just go before the Lord. Mwire akurekere kuria mutungatite na uhinga. No mwire make a commitment once more. Oh Joshua tiri andu aya riu ugai kana ni mugotungata Ngai. Make a deliberate choice today. Okay okiga Mwathani nie nego gutungata na wihokeku. Just go before the Lord. Tutiraina. Just go before the Lord. Tumura kanua gaku. Kuria Ngai angikorwo nete utungata-ine waku kwena uhinga mwire akurekere. Ngai ndange insist kaundu atarona. Ni kuri kindu arona thiine witu. Mwire akurekere. Na mwire riu ni ukwenda kumutungata ringi na wihokeku. Ni ukwenda utungata waku ugie value. Mwathani akuona ukiingira kanitha-ini uyu akona ndungata ina value. Kiambiriria gia kugia value utungata waku kugia value ni gwitikira ndumiriri ya Jesu Kristo. Ni gwitikira ati Jesu ni ahonokanagia. Iruga ni tweteirwo ithuothe riu ritire na kabira ritire na rangi ritire na irathi ithuothe twetetwo iruga ria Jesu Kristo kuria gaturume no ri ukaingira kuo no uria wina nguo ya kihiko gikowe gatagata-ini gaitu na ndurahe Jesu ngoro yaku na wega woe guoko gwaku tuhoe nigetha utuike wa iruga riri wethie na mbere na kuhoya. Are you there? Na wende kuga ni ngwenda gutuika wa iruga riri woe guoko gwaku tuhoe. Awa muthingu na mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho ni tondu wa kiugo giaku Mwathani. Thengio ni tondu Mwathani ni utuonete na kuhitukira ndungata yaku Mwathani ukaheana thimu iria ratutongoria gugutungata. Waturora Mwathani ugakorwo hinga na nikio gatwira Mwathani tuthure muthenya wa umuthi hamwe na ndungata ici twahera kuria Mwathani tugutungatite no hinga turekere ni twaguthaitha. Want to make a new commitment, dear Lord, to you, that as Karatina, dear Lord, we shall serve you faithfully. Ona tugithie mwaka ungi Mwathani na tugithurwo Ngai tutigutungata ni tondu ni ugwika tugutungata tondu ni wikite Mwathani. Tutigutungata tondu ni ukwihokeka tugutungata tondu ni ukoretwo wi mwihokeku Mwathani. Twa make choice ya gugutungata gatagata-ini ka maundu maingi. We give you priority, oh God. Tuteithie ni twaguthaitha wega-ini waku na muruguo Jesu twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. God bless you.